Nĩngwenda gũkwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte Jesu akorwo atarĩ kanitha-inĩ citũ. Ĩno nĩ nyũmba ya Ngai, no kĩgongona kĩa nyũmba ĩno nĩ niĩ nguĩte. Kĩgongona nĩ mũndũ. Kĩgongona nĩ maita matatũ. He kĩgongona kĩa Ngai nĩ roho wa Ngai. He kĩgongona kĩa mũndũ, raiti iria Ngai ahete mũndũ, na he kĩgongona gĩa Shaitani. Hingo ĩrĩa wetĩkĩria Ngai akũhũthĩre wĩ mũndũ, tondũ wĩ mũndũ na meciria maku, ũtuĩkaga kĩgongona kĩa Ngai. Hingo ĩrĩa wetĩkĩria Shaitani akũhũthĩre ona ũkĩhũthagĩrwo nĩ Ngai, ũtuĩkaga kĩgongona kĩa Ngai na Shaitani. No tondũ Ngai ye ũiru-rĩ, na Ngai ndatukanagio-rĩ, Ngai akehera, Shaitani akaprevail. Hingo ciothe mũtungatĩri ehia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, Shaitani atĩkaga over ta Jesu Kristo. Nyũmba ĩno nĩ ya mũndũ wĩho wahonagia mĩrimũ, akariũkia, itumumu ikona na maitho, na ikaigua kaigua. Ũcio mwene nyũmba ĩno-rĩ, maũndũ macio tũtingĩmona ũmũthĩ ũyũ. Nĩkĩ? Kĩrĩa twĩna kĩo ũmũthĩ ũyũ nĩ mĩrimũ na kadi cia harambĩ, cancer, mũrimũ wa cukari, mĩrimũ ya AIDS na kadhalika. Na tũramĩta kanitha wa Ngai, tondũ gũtirĩ na kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kĩgongona gĩkuagwo nĩ mũndũ, no Ngai ndangĩũka kũrĩ we ũtamwĩtĩkĩrĩtie. Nĩkĩo oigaga ndũgamĩte mũrango-inĩ ngĩringaringa, mũndũ wothe ũkũigua mũgambo wakwa. Mũgambo nĩ ciugo cia Kristo. Nĩ ekũhingũrĩra, you will allow God to use you. Nĩkĩo tũtarĩ na kanitha ciĩna Ngai thĩinĩ wacio. Kĩgongona nĩwe, nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ũkũhota kũrũa na Shaitani, ũcio ũraingĩra kũrĩ we by force, by fire, na nĩgetha Ngai etĩkĩre akũhũthĩre. Mĩrimũ ĩyo wĩnayo kanitha-inĩ, kanitha ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kadi cia harambĩ, atĩ cia thibitarĩ, tondũ mwene kanitha ĩno nĩ ahonanagia, nĩ ariũkagia, na itumumu nĩ cionaga. Ngai arotũteithia.